Urimi wa Beniko wambĩrĩirio Kenya mĩaka 100 mithiru, no hĩndĩ ĩyo yarimagwo nĩ ma-settlers tondũ warĩ ũmwe wa mĩmera ĩrĩa yetagwo cash crops na ndĩetĩkĩrĩtio kũrĩmwo nĩ mũndũ mũirũ. Mahũa nĩmo marĩ main agricultural activity yake. Wĩra wa agriculture warĩ mũnene mũno wa mũthũngũ, warĩ wa kũrĩma mahũa. Na andũ magĩragwo kũrĩa native reserves, makagĩrwo Kiambu, makagĩrwo Murang'a, makagĩrwo Nyeri, agũka gũtua mahũa. No Kenya nĩ yathire na mbere gũkũria Beniko ona thutha wa kũheo wĩyathi. No gĩkorwo nĩguo warĩ na Beniko ĩrĩa njega biũ thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ, pyrethrum kana pyrene tondũ nĩkĩo kiuma thĩinĩ wa pyrethrum, ũrũrũ wayo nĩguo warĩ igũrũ thĩinĩ wa thĩ. Wĩra ũcio nĩ warutirwo na kĩo mũno nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa watonyire magũrũ-inĩ ma mũthũngũ. O kinya arĩmi acio marĩ squatters gwa thũngũ makĩtuĩka andũ atongu na makĩgĩa na hinya. Kenya nĩ yahotaga kũhũnia thoko cia mabũrũri ma nanja, kuona gĩcunjĩ kĩa 82% kĩa mahũa mothe kĩoimaga gũkũ. Nĩ tũĩ wega atĩ the pyrethrin content ya Kenya ĩtũrĩte ĩrĩ igũrũ, na nĩkĩo mũkuona mabũrũri mothe ma nanja, customers ciothe cia mabũrũri marĩa magũraga ndawa US, Europe na China, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, mũtirĩ kũndũ kũngĩ marenda gũcoka o gũkũ Kenya. Icigo imwe cia iria cioĩkaine gũkorwo irĩ na rĩera rĩega rĩa gũkũria mahũa maya nĩ hamwe na kaunti ya Naikuru, Nyandarua, Nyeri, Uasin Gishu, Kiambu, Laikipia ona Meru. Icigo-inĩ ici mahũa marĩ thahabu njerũ, kuona makĩria wa mĩciĩ 200,000 nĩ yateithĩkaga kumana na ũrĩmi wa mahũa maya ma Beniko. Mahũa pyrethrum nĩ white gold, o ũrĩa kahũa karĩ black gold. Mahũa kuma rĩrĩa ũhuru waheanirwo bũrũri ũyũ nĩmo makoretwo marĩ ma mbere gũtwarithia na mbere maendeleo ma kaunti ĩno. Na arĩa maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo na makĩria andũ marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ matingĩriganĩrwo nĩ bata wa mahũa macio tondũ nĩmo mahotithirie ona aciari ao kũmathomithia. Aingĩ arĩa me ũtongoria-inĩ wa mĩena na mĩena, arutani, politician, andũ a biacara nĩ mekwĩra atĩ moĩ mathomithirio na mbia ciumanĩte na pyrethrum. Na niĩ thomithĩtio nĩ Beniko, nĩguo tũmĩtaga gwitũ. Thomithĩtio nĩ Beniko kũmĩtua, kũrĩmĩra. Nĩ harĩ ngũrani nene gatagatĩ ka mũrĩmi ũrĩa wahandaga mahũa ma Beniko na mũrĩmi ũrĩa wahandaga mĩmera ĩngĩ ta mbembe ona kana mboco. Kũrĩma mbembe ĩka 3 mĩeri 12 tondũ nĩguo cirĩaga na gũkũ gwitũ. Mĩeri 12 ũgacoka ũkahũra ikũnia rĩmwe na kilo 45. Na ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 2,000. Kilo 45 nĩ 1,000. Koguo mĩaka 3 ũkaruta 1,000 icio mũgũnda. Kũrĩ ũkombo mũnene ũkĩra ũcio. Wega wa Beniko nĩ atĩ ndĩrĩ bataraitha ũrekĩra, wahanda mĩeri 3 ĩgĩkinya nĩ mbeca ũrambĩrĩria kuoya. Mĩaka-inĩ ya tene arĩmi matwara mahũa mao gĩthĩinĩ makoragwo na mwĩhoko atĩ no marĩamũkĩra marĩhi o thutha wa mweri, na mũthia wa mwaka makamũkĩra bonathi kuma kũrĩ bodi ya mahũa ĩrĩa nĩyo Pyrethrum Board of Kenya, na ĩrĩa noyo tu yakoragwo ĩkĩramata rũhonge rũu. Hĩndĩ ĩyo nĩndahotaga kũrĩma mahũa, ngarĩma mahũa maingĩ, nĩndarĩmaga kuma ĩka 3 na 4, na ngahota gũkorwo ndĩna namba yakwa kwa bodi na gakorwo ngĩrĩhwo mbia. Na ndahotaga kũrĩhwo kilo 1 kuma 200 nginya 250. Mabũrũri ma Australia, Tanzania, Rwanda oro hamwe na Japan nĩmo mabũrũri marĩa marĩ na thoko nene makĩria ya mahũa ma kuma Kenya. Mahũa maya marutaga ndawa ya bata ĩrĩa hũthĩkaga harĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na tũtambi na ĩrĩa yũĩkaine ta pyrethrin. Yũĩkaine gũkorwo ĩrĩ njega makĩria angĩkorwo ĩrĩ na ũrũrũ ũrĩa wagĩrĩire, no na thengia wa gũkorwo nĩ thondekaga ndawa cia kũraga tũtambi ndĩkoragwo na ũgwati oro wothe kũrĩ andũ ona kana marĩa matũrigicĩirie. Twatigire ũkũria wa pyrethrum ĩrĩa twahũthĩra product yayo ndiratũraga na cancer, tukĩambĩrĩria gũtũmĩra artificial insecticides.
Mwaka-inĩ wa 1994 nginyagia mwaka wa 2002 bũrũri wa Kenya warutaga mahũa gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ 100, namo mabũrũri mangĩ makaruta gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ 100. No kuma mwaka-inĩ wa 2003 nginyagia rĩu maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka, tondũ gĩcigo gĩa Tasmania kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Australia nĩkĩo kĩrakũrio mbeniko ĩrĩa nyingĩ makĩria, gĩkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Rwanda, Tanzania na China. Na hau bũrũri woĩkaine gũkorwo rĩ na thahabu njerũ na ya mwanya ĩtonekaga kũingĩ ũkĩriganĩra. Mahũa maya ma mbeniko kana pyrethrum marĩ ũteithio mũnene harĩ arĩmi ona bũrũri ũrĩ wothe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gwathire atĩa ũrĩmi ũyũ ũkĩhagũka? Nyitanĩra na niĩ Wambui wa Wanjikũ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, harĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhagũka kwa ũrĩmi ũyũ ona maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ mũmera ũyũ wa mbeniko.